Yes Kamau. Hakiri ndungere. Hatiri ndungere komera uria gatheti ciroiga na mathaa ni mega biu ma kumuramura gatheti. Umuthe mweri 30 mweri wa mugwanja mwiroreri na tuna gatheti igere, gatheti ya Daily Nation na gatheti ya The Standard. Njoroge kwenda twanjie na iriku. Ni twambirire na gatheti ya Daily Nation. Haya ndigagukararia. Ile ratwira atiriri he mundu witagwo Sifuna na Sifuna ni akurite muno no ngecoka gatheti ratwira atiri mwaka umwe muthiru ungeriwa ati Sifuna no akorwo no agakorwo mundu rewe na uge muno thiini wa bururi kahinda-ini gaka ni ungiakararirie no ru mundu wa miaka 44 wakiri na wekaine na horo wa kwaria ni wekaine na kwaria known for the gift of gab ni mundu we kwaria has taken national politics by storm, driving a movement that threatens to disrupt the entrenched networks and usher in a new order. Arona kata kuna haria akurita tangihota nginya gucenjia maundu ria mekagwo kiuteti na tondari araiga kana enda gutuika gitege kana enda gutuika president. Opinion polls iramuonia ni umwe wa andu aria me haria mbere biu gwakinyira ni kwenda gutuika president. Undu ria tumite kwanjie kugia na maundu metagwo atiriri Kamau ndira tuikario hau page 1 ukajia kuoneka atiriri he andu megutunyo he andu Sifuna akuruma mugate wao taru mugate wa governor wa thirikari ni wa Kenya kia mugate kira na president na Kindiki na Wetangula na Mudavadi na Oginga na Wanga ni kirumitwo Kenya ni mundu gwitwo Sifuna. Kenya kingi kirumitwo ni kiandu mungethaniro kitakia mundu gwitwo Mr. Wamalwa Eugene, mundu gwitwo Kalonzo Musyoka, Dr. Matiang'i, Mr. Gachagua na Mrs. Karua na mundu gwitwo Ndindi Nyoro. Acio othe mwiroreri kuringana na gatheti ino ni ati gukura kwa mundu gwitwo Sifuna na tugithi page 4 na 5 ni tukuona aria mahutitio muno ni kugwa kwa mundu ogwitwo kana oria mundu gwitwo Sifuna rathi na mbere na kwambatira kiuteti na kwambatira na ngumo kuri andu marathi na mbere na kuri athina ta tugithi page 4 ni turero niki kiratuma president yoneke ta lose kuratika Sifuna ni athukitio ria broad based irari tondu tene president William Ruto ni ageredire kuoya broad based yothe kana ODM yothe mundu Sifuna ni akuite gicunje kimwe kia ODM na ke Dr. Oburu Oginga na Gladys Wanga kurachika mundu gwitwo Sifuna ni akuite kienyo kinene muno kia urumiriri wa mundu mwena ucio gwitwo wa ODM na ke Kalonzo Musyoka niwe wonekete tariwe wari candidate ira munene muno kwa United Opposition no kuma Sifuna oka gatheti ratwira Sifuna has overtaken him in nationwide presidential popularity ratings atiogiga nania Kalonzo mundu gwitwo kama wakangithe unegereka uige andu amung'ethaniro uige Kalonzo ha na uige mundu gwitwo Sifuna Sifuna ari iguru ria Kalonzo na kindu kiretwo popularity. Dr. Fred Matiang'i onake rise of Sifuna has crowded the contest for the opposition presidential ticket. Apart from emerging as a preferred presidential candidate, Sifuna also ranks top as Kalonzo's potential running mate. Some of the Dr. Matiang'i's allies have joined Sifuna's camp. Ngeju kona kinyadona marasaputaga Matiang'i ri aigene mai kwa Matiang'i mathie kwa mwena wa Sifuna. Musalia Mudavadi na Moses Wetangula ri kuria kwao ri Sifuna ru ni amekanä threat nene muno kuri their political influence kule mwena wa ruguru rwa bururi na majority of the regions have endorsed Sifuna. Etongoria muno cio wa ruguru rwa bururi. Professor Kithure Kindiki onake ni ahutitio ni gukura kwa Sifuna na njira ino tondu Sifuna's rise has forced Ruto's strategies to begin thinking of a running mate from Western. Ukugo ona kira kiratuma igwe Kindiki agiukirirwo kana agikora hacekeri ni tondu wa gukura kwa Sifuna gatuma ati nginya ndora mataraga president na mera president tukugera gacira gaka ri ajia kurura mwena wa Western tongiruta kuo running mate. Martha Karua nake kurati katiriri Sifuna ogwa kurite ri ni athiete akunikite mundu gwitwo Martha Karua Eugene Wamalwa nake noguo tondu tene hede kuona gota Eugene Wamalwa manginyitana na Kalonzo Kalonzo akore presidential candidate nake mundu gwitwo Wamalwa akore munini wake Rigathi wa Gachagua nake ni muhutie ni horo wa gukura kwa Sifuna tondu gatheti ratwira atiri Linda Mwananchi is seen as an option for politicians who do not subscribe to Gachagua's kind of politics. Nona ndira matarake ni siasa cia Gachagua tondu tia ndira marake ni siasa cia Gachagua marona kuria mangithie kwehitha na mwigiritio wao ukorwo kugwa Sifuna. Haya ungi wa muico na ni murata wako Ndingi Mukana etagwo Ndindi Nyoro rugama hau niho gwetereire Ndindi Nyoro yes Ndindi Nyoro ri wa mbere gatheti ratwira atiriri he is one of the rising political stars ne jata ona magedi kumihinya ne jata Ndindi Nyoro ne jatereka atira irakwetereire jata eno kegete gukenga and he has built
a reputation as articulate and policy nena driven. ritwa riega ria mundu uraria ndeto ira iguika na ndeto cia kuguna muingi No rukira kiratuma kira waka against him ni uko ndari araiga egwikatia ati ndindi nyoro mubunge wa Kiharu uria nyoroketie Kiharu ni aceragirwa gutua ke matua ni aigua horo ucio ni anyita. Haya ugithi page 5 ring mundu gitwo kama ule ngugaga ni twarikia tuthie page 2 Sifuna page 5 ring kurati katriri mundu gitwo Sifuna ni areheririo kamete-ini iria tongoragia kuria kwa Senate ni arabiri areherio gwe Senate County Public Accounts Committee na aratumwo kwa Girigasha Livestock na Fisheries after being na aracoka atunyo giturwa giake gitagwo kia Deputy Minority Whip position no na no arari muhuria misharisha kuri andole makaro maria ni kuri bunge Njoroge rigo gikatriri beseria negute besa nyingi muno makiria ngiri 200 na o mweri ni undu wa kweherio kuu na rugo nigo kugenaria alignment kule kwa Senate. Page K Njoroge page 3 de thibitari gicaya na arwaru tondu nurses arutwira a thibitari laboratory andu a public health andu aria matwira gohoro wa mirire miega na arutwira othe mwiroreri aria warwara ukoraga thibitari aingi ao ni magomete na mambiririe mugomo mweri 20 mweri uturi wa mugwanja na ni mugomo ucio ni uthararitie motungata mogima wa mwiri thiini wa thibitari cia muingi utongoria wa ciama cia arutwira a thibitari urorota kamiti ino ya mishara etagwo SRC na kanju ya magavana ni tondu matuikite ruthingo rwa maundu ma ukuria kana gukura kwa aruti a wira acio hakinya ni maundu megie uruti wa wira andu aria maramahinga ni kiugo kiu gwethaga nigetha mate gukorwo makiruta wira wao wega kuria thibitari-ini ni Council of Governors na Committee ya SRC gwikinyiria muthenya wa ira miaraho aruti a wira thini wa county 22 ni maragomete mathibitari-ini counties iria cihutitio Njoroge wa githinju ngirora column 1 paragraph 1 2 3 4 5 6 hena county ya Kitui hena county ya Samburu Wajir Machakos Kajiado Tharaka Nithi Kisii Bomet Makueni Meru Murang'a Kisumu Bungoma Homa Bay Kwale Nyamira Siaya Uasin Gishu Embu Lamu Mombasa na Nyandarua. Nyandarua ri munene wa union ya nurses county ya Nyandarua gwito James Maina aragwa nurses all the 455 Nyandarua ni magomete na aragwa ukinyiria riu mugomo wao ni successful tuyamuginya hau na kiria marenda ri ni ati thina wao mena thina na thirikari ya county ya Nyandarua uhora wige contract kandarathi yao nikio nurses acio magomete tarure wetagwo Mr Panyako no muririkane Panyako ni ndamuna na ni arugamete giti ni arugamete giti niwe wahuragirira maundu ma niwe waragiria maundu ma nurses maundu maria endekithagia hindi yo ri kana marendwo tha ici ri kuratuika atiriri nurse aheo nona uniform no mekiraga andu hahego allowance ya 10,000 ri cioke 25 ya uniform iyo neguo na nursing service allowance yume 20 ethie 30 risk allowance ya nurse yume 3 na heo allowance risk allowance yume kwa 3 tuafige ria matare maraiguanira machoka matike higher than of the previously proposed 5,000 yani nona nurse ni akoragwa ki risk maundu make wana tu gutheca mundu cindano imurwarie koguo ni ma risk mamwe ageragira haya neguo haya tuthie page 6 na ruhonge ruria ruramataga uhoro wa ihoto guku bururi-ini kanjo nene ya gibururi egie ihoto ni racemania kuria Mambatha na Chief Justice Martha Koome niwe mukuna page 6 murugamiriri wa thitango cia muingi Renson Igonga hau na members age mekuria Mombatha Njoroge ri ni maretire ginya ABC imere uria irabanga nundu wa ithurano na muoroto wao ni gutigira ati ni tugeka githurano kiratwarana na uria gatiba ya bururi yugite na ni mararutira mukana marauga atiriri ateti aria maracocera ngui na kwaria miario ya kurehe rumena ni mekucemania na watho ni mekwirwo makinya marumu ma kiwatho
nä kå rathondekirwo timu ä rä a gå tongorio nä Erastus Ethekon, timu ä rehete hamwe honge nyingä cia å tongoria na thirikari ya gå tigä rä ra atä gä thurano kä rä a tå rathiä nä gä karå mä rä ra nginyo ciothe cia kä hoto na no menye ũragweta wega mũno atĩ ũguo maraiga nĩ maũndũ mega mũno Kamau, tondũ angĩkorwo kĩndũ gĩkorwo kĩna thĩna mũno Kamau, nĩ andũ gũkagĩa na gĩthurano kĩna ũma na waragania nĩgetha ona ũrĩa ũkahotwo rĩ ndakanatinde akiuga atĩ nĩ kũiywo aiywo. Kũrĩa magoti-inĩ nakuo jaji mũnene Martha Koome arauga nĩ marathiĩ na mbere na gũturania majaji na andũ othe arĩa marutaga wĩra igoti-inĩ ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ gũtuithania ngucanio na gũtigĩra mũtaratara wa ithurano nĩ wathingatwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kũngiumĩra ngucanio gatagatĩ ka andũ arĩa maretha itĩrĩ nĩ ngucanio ituithanagio nĩ igoti kana hangĩgĩa cira nĩ maraturania majaji mao na aruti arĩa angĩ othe a wĩra nĩ tondũ wa ngucanio cingĩũka kana cingiumana na ithurano. No muoroto wao nĩ gũtigĩrĩra toguo waiga atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩgetĩkĩrĩka na gĩbuate ũrĩa gatiba yugĩte. No he kĩndũ kĩramaria mũtwe Kamau, magoons goons nĩ rarĩa andũ aya honge cia ũgitĩri na cia honge ya rũhonge rwa cira wa mũingĩ na mũno mũno rĩ hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mũcemanio wa kĩũteti hĩndĩ ĩrĩa kwĩna campaign magoons maya tũrona rĩ nĩ maratanga mũno andũ wa ũgitĩri nginya borithi. Goonism has become quite common, especially during political meetings. I want to assure Kenyans that together with our colleagues in the National Police Service and DCI and other agencies, anyone found culpable will be dealt with according to the law. Na makoiga atiriri na magateterithia muno ate matua mao maguthitanga mundu matiko kwegemea kiuteti. Mũndũ anyitwo nĩ atĩ nĩ ũteti wanyitwo Kamau nĩ ũrehaga goons na kana korwo nĩwe ndũkanjie kuga atĩ nĩ kũhũrwo arahũrwo kĩũteti na gũtikũmakania nũ kana nũ Njoroge ũcio wĩna mwene magoons gũtiramakania nũ tondũ ndarĩ igũrũ rĩa watho. Yes, no nĩ bũrũri wa watho na watho marauga no nginya marutithie watho wĩra na kĩhoto kĩoneke. Neno nĩ kamĩtĩ ya bata mũno ĩtagwo the National Council on the Administration of Justice na mũthenya ũmwe nĩ gatuĩka member wa kamĩtĩ ĩyo. Justice nĩ nyendete kĩhoto mũno na kodi atuĩkire mũndũ wa media rĩ ingĩkoragwo kwa kĩhoto kwa justice na ningĩ ndĩyo ya cohesion kũiguithania andũ cohesion ũkamediate andũ tondũ Kamau ĩno niĩ ndĩ mwenjeri kĩhoto niĩ ngĩikagia andũ thĩiniĩ mũno ni kaũndũ kanini ũguo ndani yes ndũgũthũkia bũrũri. Tabia page 7 Kamau rĩ nĩ kũrorio ciũria no ũkanyitana na ũmwe na wa mũng'ethanĩro tondũ angĩkorwo ningĩ kĩndũ kĩanjia kũmaria mũtwe nĩ manjia kũrania atĩrĩrĩ nĩ kĩretwo dilemma ũrama page 7 nĩ ho ndĩ itarakiuma haha hena mbica ĩna mũthuri ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua hena mũndũ ũgwĩtwo Eugene Wamalwa hena mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i hena JB Mũturi na hena Kalonzo maikarĩte mbica ĩno mweri wena kũrĩa kwa Kalonzo Musyoka mũciĩ gwĩtagwo SKM Center. Yes rĩu rĩ nĩ marorania atĩrĩrĩ tũgũpea ũnao nĩgetha mwena ũrĩa ũngĩ tũhe a run for their money. Tigiti wa mbere urerwo Kalonzo Matiang'i. Kalonzo ya president, Matiang'i ya deputy. Tigiti wa kere ukerwo Matiang'i Kalonzo. Matiang'i ya president, Kalonzo ya deputy. Tigiti wa gatatu Kalonzo Sifuna. Kalonzo ya president na Sifuna ya deputy. Tigiti wa kana Sifuna Kalonzo. Hado agedona makejuria atiriri. Ina kũngĩũka atĩ ndĩndĩ atuĩke president Sifuna atuĩke mũnini wake. Haya kana Sifuna atuĩke president na ndĩndĩ atuĩke mũnini wake. Rĩu Njoroge tigiti ici nyorona haha rĩ itirĩ na mũgĩkũyũ. Haha tirĩ nyũmba itũ nĩguo. Rĩu gũgatuĩka atĩrĩrĩ Jimmy Wanjigi angĩrũgama nĩ akagĩa kura cia gĩkũyũ. Tondũ gĩthurano nĩ kĩrĩ ũkabira. Mũno. Haha ndinona mũndũ wa nyũmba ya Mumbi. Nĩguo hatirĩ mũgĩkũyũ haha. Na rangiria mũgĩkũyũ na kura cigana kwaje? Ena kura milioni 8 million. 7.4 million. Yes. Utatarĩte cio kabine na ciana ũkũlama. Koguo mũgĩkũyũ atuĩka wa kũhumba ngĩthũmbĩ. Oya kura ciake mamilioni. Atwarĩra mũndũ. Athiĩ kĩrĩa kĩkabu-inĩ kĩa mũndũ. Gũtithiaga ũguo ĩya wakwa. Rĩu wona mũgĩkũyũ aga harĩa igũrũ Jimmy Wanjigi arũgame igaitĩrĩrwo kũwĩ Wanjigi. Haya ilikuwa gatheti ya Raiga. Akire ni atakire ni nitakeragia ndeto ciakwa. Ni njaragia uria gatheti Roiga. Yes. Haga mũgĩkũyũ harĩa igũrũ. Ũhoro ũrĩa wĩ wa magatheti ya Daily Nation iratwĩra kura ici tũgaitirĩra kwa Jimmy Wanjigi. Yes. Na mweherie itherũ. Ndakera atirĩrĩ. Hararĩ no nginya rĩrĩ. Tiga ũguo Kamau he kĩndũ kĩngĩ ndona. Popularity is not preference. Yeah. Ti ũrĩa wĩna ngumo
niguo ati cingituika kura niki urona ri gukorwo tukwendete tiguo no tuguthure niguo niki urona ri kumwengekira kugia ngumo tiguo no uthurwo. How to convert regional popularity into sustainable national political leverage. Ti undu muhuthu ati tondu kwanyu ni uraigirwo ngemi uciria ni bururi urakugira ngemi tiguo Njoroge ngiugirwo ngemi Kino ndunagirwo ngemi Kiambu ogiuge ni ngiugirwo ngemi Mugumo kana Magumu ndinaugirwo ngemi ni Gikuyu giothe kaguthia gatia Kamau kwendwa kwanyu ti kwendwa ni bururi murari tatwirei atiriri Kalonzo Matiang'i umithikiriria wega Matiang'i Kalonzo waigua uria twambiria niwe presidential no ke ugeni running mate Kalonzo Sifuna Kalonzo Dasoka ndongerera riri atiri mwiko dasoka ndongerera riri Dende Matiang'i Dende Sifuna Kalonzo Sifuna ni warongerera niku na Wanjigi bado tiroiga muge Wanjigi nikuo tugaitirira ndoigua should opposition settle on a ticket without a Mount Kenya leader hatari na Mugikuyu hatari na mtongoria kuma Mount Kenya Wanjigi would attract voters there. Yes kura igaitirirwo kwi Wanjigi arugama Njoroge nguri kiuria ni rwaingira wabici ya ici nene cia andu a thirikari mundu na power. Yes muno good power ti njuru power mundu anywe na power ti horu. Yes tondu oria umenye na nguhe muhiano Kamau ni ngituika president umuthiri nigetha nyambe thure ndundi yakwa ya ma ministry ngwamba gucaria kuri andu aria njui you start with the people I know so andu aingi aria njui maikoragwo mari aruriri ruriku Gikuyu tondu ni anyu itanathi gucaria acio angiri mundu ambagiriria aria u ya muci na nikiro na power gicario power ndicaragio mwirori ati nigetha ati andu matungatire muingi muno uguo reira power icaragio nigetha andu moye ite ni Njoroge wabici ciothe cia bururi uti wabici ta ndaingira na ni ukoraga motungata no uramukiro hena ngurani na no wakora wabici yo ugethi wabici ukore atiriri ni tofauti no thiete wabici ugakora na ndera kwaria ndeto ciama to ngikoretwo bururi yo matuko maingi he tofauti yeho ukoraga ungikora urario na urario ndira go tondu ndire mukabira no he tofauti ona uria wamukirwo tikana tu amwe tatika turanie tondu ndaro ha YouTube ndero atiriri andu marenda Ndindi na Sifuna oria mekugayana aige marakwira Ndindi na Sifuna kwe angi marahurwo Ndindi uriku kwe angi marahurwo Sifuna uriku kwe angi yani reke ngwire a Kenya marerwo atiriri na ngathiti gwe rugano rukwiraga ngathiti atiriri mungethaniro warega gucaria a winning formula anyita Kamau he andu eri mungioya me combination muthukie kila kindu he no uge Kamau na Wangari kana Njoroge na Kamau kana ng'ania na ng'ania ikoro handu ha kumwakari ndikumuinukia ni Ruto ya cokia ki na hatire mahetia hindira uratetera mundu wanyu akoro hari iguru hatire mahetia wikite acha riro rauga nithiwe ri tuhana o turenda witu hari hatire mahetia hatire riu nigetha methane na kumathi macire tondu matuhe thayo tuthie page ke kwena mundu rarehe cira igoti-ini kana kuria bunge kari ngoria ri Njuria Njoroge ri Njuria ungithie kundu tugetako tanjira kundu gutari gwitu gutari gwa Gikuyu Turukana one ugithie kundu ta Turukana ri wajie kumahe ndeto cia Kamau ri it is not making sense ona no maguthikiriria it will not make sense yes no ugithie Turukana wajie kumahe ndeto cia Ethekon no yo state house etagwate uri ori governor Turukana na nok ruhindo nimekurireti ngemi ciumaga na mucie ona mundu gwitwo Obama ambire kwendwo kwao Illinois wetagwo Illinois ari senator ithe ari senator akiamba yake senator wa Illinois agicoka guka kutia giti kinene so riu ndakwira atiri turori atongoria aria manakorwo kuwa Gikuyu ni mathakarua etiguo hena JB Muturi hena Ndindi Nyoro ona hari uyu governor wa haha gwitwo Murang'a Irungu Kang'ata kwina Kimani wa Matangi kwina
ona wa iguru twina Rigathi wa Gachagua ndukariganirwo twina Mwangi wa Kĩũnjũrĩ one twina mundu gwetwo mundu othe tukite gavana kana atogoria twina ingi Koguo, ona ona ni wa iguru Kabogo, ona ni wa iguru yes othe mwiyurie one murore hau hani mutingitwara umwe wanyu haria muraugira ngengemi niki muragana andu angi niki mwinanyu neke mugathie metha-ini ukiugaga atiriri twina witu wiha yes wi haria koguo twina witu haha na nyumu no haha riu reke tu negotiate ndungi negotiate taruri na ndikio ngehenga hendu ngatheti yauga hendu ngatheti ndona tacoka ringi wone uri handikitwo ona itakite roima ho ndukambe kuma wene uthire ni ndio haha thoma hau handikitwo with former deputy president Rigathi Gachagua effectively out of the presidential equation following his impeachment. Haya ngatheti raiga atiriri tondu kuroneka Gachagua ndari hindi akarugama gite gia president kana deputy kuringana ati ni ahagurirwo. Insiders say attention has shifted to four possible pairings featuring Wiper leader Kalonzo Musyoka na nego kwachia Kalonzo tondu shi gatheti eno ege ni aretho ni adwa president Jubilee candidate Fred Matiang'i and the Nairobi senator Edwin Sifuna. Nita Na hatire mahetia njokere oringi rire uratetera wanyu. Yes. Hatire mahetia maria maeho ni ungihuthira uingi wanyu kunyarira ari angi kana gukuria ukapira wa rumena kura ihotanagwo na kindu gitagwo numbers. Yes. Ni uria waikirio kura iria nyingi wathanaga giturwa gia president. Yes. Na ngorati gati ndona kaundu gakiurio hau gathiti-ini ndona ndikunda ukagweta gatikonekeke na ukabira gukoria atiriri mwiko ndenda kuigwa ati no wikare ningi rita ringi ate kurugamia mundu wake na hatire mahitia giko kirugamia mundu ona hatire mahitia mojaru kurugamia mojaru hatire mahitia ke gutire mahitia mukarijini kwa kurugamia mundu wake gutire mahitia ati ngania rorero na rutingiathana gutire ni numbers na mutigero ati ni mwathanite matatu mana ona ikoro we muturuka na ukewiguithia akenya ange maguthure wabio nyitwo baru kwanyu tondu mundu akambagia na kwao then ru goko kahoya kura ukungi ango ni Sifuna ambe anyitwo baru kwao acoke okehoya bururi wothe ango ni ndindi wajie kwanyu kiharo okehoete kura ke bururi angora we jai muturi wambe hoye kura kwanyu ucoke urehe ona ngo Gachagua ringi ni akaruga matondu ni ndigwa andu makiaria horo wake watho ri ngathiti ya twendete ironeka ta ngathiti ironeka ta karuga mari ango ni Gachagua ambe hoye kura Mount Kenya acoke hoye guko kiki enacio cia Mount Kenya enacio joroga Kotano na karau ndronire ndego mundu othe arakugeithia agikwira gatiriri riu ndagithiro na gikige gekwa atiriri Kamau no ririkane ki karau no ni manya interview ra twekire nake rucine ndaviririkana uhoro guthira wa joroge uhoro guthira tuthi page 8 andu aya matatu ri matongorerio ni Wambugu wa Kanoru ri hena watho uranda kuhitukio wa kuregulate fare mutire turihagia tigiti wa matatu ria mukwenda ni guguka watho wa kuga fare iririhagio atia ngari cia matatu uria muguturihia page 8 uhoro uyu uratindikwa muno ni mubunge witagwo Didmus Barasa araiga atiriri tungikorwo na bururi ati o mundu okira rucini gathuthuwa hanini uguo mwiroreri akongerera tigiti gabura gagithuthuwa hanini uguo inyu andu a matatu na muthikiririe haha ni guguka watho wa kuga uria muriturihagia tigiti mutire turihagia tigiti ati na mathaa ati ni rashawa makongerera igana ati ni muthenya gutire igathie thi tigiti ni ukuregiretwo tugwika ta uria bururi wa Ghana mekaga Ivory Coast Rwanda Tanzania Cameroon Fiji na Germany ati mabũrũri macio ma Ghana Ivory Coast Rwanda na Tanzania na Cameroon mekaga ati na Germany makoragwo na watho uria uregulataga fare na makauga mbeca nini iria mundu agirwo kurihio gikuo ni ngari cia muingi no na America gathiti ni rauga in Europe and America ndika kwi matatu the fares are cheaper because they are regulated America ni kuri matatu ni kuri gari ni kuri kuyu wa muingi ni kuri public transport of course it is cheaper tondu kwina regulation na uhoro watho support to ni abunge ingi Beatrice Elachi wa Dagoretti North araugire bunge ina itemi ria guthondekera njiarwa iroka organized public transport system tondu Kamau ni ndiroririe mundu ndirarena ku Laikipia West he andu etagwo M7 kumanya hururu guthie muthengera handu hakuhi uguo ciringi 250 imagine undu ucio urakaritie nginya Sabina Wanjiru wa Chege nominated MP araugire he bata bunge yuke na watho wa kugitira akuo kana athi matiga kuhuthirwo uru ni andu aya matatu Githurai ni ha Kamau igana ri kindu ate kuma Ruiru guthie Githurai igana
Mũmbunge wa Tigania West John Mutunga araugire uhoro wegie matatu tutige matatu itikurekererio na ndi aratainge muno kwa matatu no ni mukuregiretwo tondu ndoigua ria this masera igatiriri we cannot have a country where fare is dictated by the weather and the number of people at the stage matatu yuka yakora tutikogia na bururi ate fare iratuo niki ni mbura kana gucenjia kwa riera kana uingi wa andu stage one stage ya corona andu ingi fare kambata ati tukurihagia 50 tondu ni haihuru hena kiruma ati maguta maongererwo fare kongererwo gutiguikarwo uguo no ndura support ni akuya bunge yothe andu amatatu aratakwa to the page 14 Mr. Githenji page 14 thirikari ni thite thirikari no ito tondu kwi andu arutira thirikari mana tihio na ngimagakua me wira-ini na thirikari ibatie marihe na turari uhoro wa civil servants kinya arimu me hau na police officers thirikari ni thititwo irihe ciringi bilioni 20 yes kana makiria ma ciringi bilioni 20 kuri mwarimu wanakuya wira-ini kana muthigari wanakuya wira-ini kana mundu agatihio family ni thitangite thirikari irihe bia icio na ni kuriha makiria ma 20 billion yes thirikari ni kuriha tondu hindi wa umia we wa thirikari ri no nginya urihwo andu angi nao mabati uko makirihwo andu meho mari majeshi na matuire ni mekire uguo watikire ati nio magaruraga thirikari kuo magitigirio wira meta jeshi na uhoro ni ukoragwo ukinyete nginya kwi na hindi nginya uria etagwatia PS wa treasury thaicete etagwatia mariro wa defense sorry wa defense ni mariro ni akoretwo petition ni athuri acio maritaire matigithirio wira 1982 makinyarirwo muno ati ni mendaga kugarura thirikari no magicoka magiprove ati matiahititie gwijuka ni mekurihwo ndenda ujire muthuri wari mujeshi 1982 thaici na miaka igana 82 githeti miaka 44 mithiru na tugegerete na miaka tigare na 20 hindi yo na 20 ndake na 64 riu in the 60s andu acio maturite magiikite na magirire kurihwo ni magirwo mariho na mariro PS mariro ni wagirirwo nginya wathikire igoti tondu igoti ria na thana andu acio mariho mbeca ciao they should be paid yes riu aya ngi nao mariho mundu wanakue wira-ini wanatihio wira-ini akirutira bururi uyu wira ariho eno njoroge borithi na borithi ni marutaga wira munene reke ngwire thikari gutugitira reke ngwire mutikamamenage uguo nyona andu magikate eno amenya he mutitu ina haha ndikaniramu wetagwo Al-Shabaab mekagira ati wetagwo riri wetagwo atia Bonny Forest na mya gutura andu security maruta marangagira hau ni dukana thake na muthigari riria witora ukomete muthigari akoragwa njake kora no githige thioko ni ukora thigari irangagira na hau cia muhaka citawo border patrol na ngi makoragwo na kuria thigari icio wira uri rutagwo na cia kuheo mbeca muthigari reke ngure ndikatha kana muthigari ni wa gutio na wa kwendwo muno tondu we riria witora kwa agikurangira mundu amenya borithi me bata wa iyo kana wakorwo ni mikora kana wekwo kanai page 23 we kama page 16 no drama ka haya niki gia kumakia wa githinji tondu karachi country ri ni guka El Nino bura El Nino mwirore page 16 no ne tugucikora gatheti eno wengi karachi kamwirore turerwo ati bura El Nino ni iroka mweri wa 10 tene ratikite ni mweri wa 8 atika say the October-December rainy season is likely to be intensified by El Nino, increasing the risk of flooding. Rekene tugucikora gatheti eno nginera citariria muno. In fact kama rutu kwa thaici ri thirikari ria njuge kana thirikari ria njuge ngira ka dam. Nigetha mai makona gwa gwikatia. Gwa guthie eno yanyu ni raka. Ndiwe. Kogo ti njuge. Haya. Ega mundu mugikagia maitho na ki. Kafere. To the page 23 MCA za Nairobi. Good morning. Good morning Nairobi. MC ya Nairobi na marahitukiria Sakaja Governor Sakaja runo ahuthire mbeca cia county ni gukoretwo na ndugamano nene muno gatagati ka wabici ya Governor Johnson Sakaja na ni araruta wira muno town ni onete town kuraba bathambitio ni kwega itatene town ri ni irarutwo wira na makoto makiuchania na MCA uhoro wigie budget Nairobi ina budget nene 49 billion magucania mweri mugima no ru ni maramuhitukiria riu Governor Sakaja no ahuthire mbeca cia county
Siko thika gwika atia. Priorities cia Nairobi ne infrastructure. Twira infrastructure ni ki? Mabarabara na demu na kita kinda ta icio. Health care. Ni ugima wa mwiri. Education. Githomo. Environmental management, housing, na revenue reforms. Heke do matekerete hana ni gwada me kire agekoni maiguaga pending bills. Thirikari ya Nairobi muri handu aria mena thiro wanyu. Eni. Pending bills. Na inyue MC ya Nairobi mutindike governor arihe pending bills. Tondu ena kwena thiri muingi muno andu marutire maira Nairobi matari mari huo. No igwa priority cia Nairobi ni iriko. Ne farafara manyumba wakiwa manyumba na marama turigiceirie Njoroge ungikorwo we MCA ri ungitatagira ki muno igiteka MCA ni gukora to mathina twingi muno no mathina maria mangikorwo muno ingenda gwika atiri ni uhoro wa farafara ugima wa mwiri na uhoro wa tarugo ku Mount Kenya ni wa Johi. Good. Haya ungikorwo we MP DMP no nyende kurehe watho ungituma ati mbeca cia thirikari kahuthagira uria kwagirire. Prudent na frugal use of Kenyan money. Ungekora we governor. Ikode governor ni ingenda gukona legacy. Legacy ri ingenda data governor ri ni ya igioyogi ma mwiri. Ingenda gwako gukorona tugukona kangata kia kana wa matangi no itoire. Eni. O matangi kia no itoire. Eni. Haya gukorona riri gukorona gorona legacy ya kindu kigiogi ma mwiri ati mundu wothe athie thibitari ya muingi ni ngutigwo negotiate na thirikari nene kana ni SHA kana ni NHF kire gakoro kuori ndigwo negotiate tondu murimu niguo kindu kira kiranina mihuko mingi ya Kenya. Ungekora we deputy president na no utuike ati ndogituika. Eni. Igitika deputy president kire igeba gwika atiri igitika ni kwagia watho ati deputy president ni korogo na wira distinct kana ni deputy governor kana deputy president kwina wira wake distinct ati president dagi ukira ruci nege ni akweheria haya yuke kwa president ikodi president ri na no utuike ikodi president kire gika ri igicari andu aria competent de mahewira na ndeke marute wira. Okay. Riu ungikwa president nie na ninge koragwo hau igekora hana Faruku igekatiriri no na riu agiko hana Faruku turi bakurikia wira bitwacoka twoka maundu macio mangi no ngo ni wira gutire mundu ungikuona itari hau na ni gukorwo heti andu wira merutire wira uria kwagiriire Kamau andu makao merutire wira uria kwagiriire ngaturikiria hau ni getha riri tuthie back page jetekeria itu back page hena mundu ndona haha uretwo Nyaga Caroline Nyaga hena mathako mekuo arathie na mbere kuria bururi-ini wa riri wa Glasgow ni kuria bururi-ini wa Scotland yes metago mathako ma common Jumia Madola riu Caroline Nyaga ni wa kuma county ya Meru na niwe tukite atia Nyaga dream to uphold Kenya's legacy in women's 5,000 meter race. Ugo nikuga ko tukimwihoko muthi ihenya ria mita 5,000 na mwiritu ni wakuma kundu tawo Meru. Ona Meru, aimite Meru. One. No yo tongoretie haha ni oyo webere na wakuma kuria Meru County. Ndio ni hindi ria kwari mathako ma gucaria timu ria guhurugamirira bururi kuria mathako-ini ma bururi-ini wa marama Jumia Madola kana Commonwealth Games. Aba ni mabũrũri maria mathirwo ni muthungu. Neguo. Thank you. Reke tukinye hau tugicokereria mwiroreri tukoro tukirwa ngatheti ya The Standard iria rauga kwina gioko. Na he kindu nderwo Kamau ni twariganirwo guku gikuyu-ini twagweta atongoria twariganirwo ni mutongoria umwe witagwo John Methu Penina wa kuma kuria Nyandarua twero nake akurite okite abatirite onake no arakura Sifuna agikura ri ona kwi mundu ngiongera akura twatia Methu John Methu yanageria kayo ruga maina andu anyu kabisa. Oh yes, asante. Ya mutirithia wa andu iria koretwo wira-ini wa kwendia migunda makiria ya miaka 40 nenda kumenyithia customers ayo ati aria matare na title deeds mamacerero wabici-ini yao iria koragwo nyumba ya Kimathi House second floor matungatirwo niguo magia na titles ciao. Mahingũraga wabici mĩthenya yothe ya wira kuma Jumatatu nginya Juma. Namba ciao cia thimu ni 0723 703 211 kana 0735 744 310.
wĩini-inĩ wakwa na gwĩkĩra skiza tune ĩyo hihinya star 811 star 496 hash no ririkane Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Asante. Njoroge ithe tutirathoma gatheti toria ciandikitwo. Uria ciandike aria maciandikaga hatire ndeto citu haha hatire kuongerera turongerera hatire kuruta turaruta o tiga ikonokoreria kana gutenderia na ngo cia turetekeria kunokoreria na gutenderia tutekuongerera undu hena gioko kihithe gioko ri hidden hand nikio tutagioko mwiroreri kurati katiriri thina wa kindikiti kuhitia hititie ona hanini ni president gukira kurati katiriri mundu gwitwo ni kurende marokirira presidents kwende marokirira kindiki silence kwende marokirira kindiki na turonie gatheti-ini ira gutire mahitia ona mamwe kindiki ekite ni gwikorekorete ina situation Njoroge wa githejia ndira mutongoria wa bururi akira munini wake agithio ri ni kuga atia kurati katiriri it is like Kindiki has been left to fend for himself ni mutiganirie ta godi weru-ini munene wake ndaramutetera uguo kari otumite andu waya. That's a good question. Kari otumite andu manyarire Kindiki munene wake ndarauga undu gukira kwa president ne kuo kwina ruo makeria hari Kindiki ino Njoroge ta tuthi page 4 ngure ka undu Njoroge wa githiji niwe andu ara marutaga wira wabici ya Kindiki tiari mishara kuma mweri wena na allowances no we rutaga wira gwa Kindiki Francis Gachuri kuma mweri wena tiane allowances uria Gachuri ne gatheti eroiga. The Standard has also learned that officers under Kindiki are yet to receive allowances from April, while travels that boost their earnings have drastically reduced since January. Wabici no ni rahuro na president akirite ki dero hane gatheti atiriri ati horo wathuka muno thutha wa Rukarau na ndacoka hindi tukwaragia nayo watu mathie nginya page-ini ya Kindiki ya Facebook ndona hwairi maranyihagia hwai nona kunyihia hwai na president nona Kindiki ugithie mbica-ini yake ria kirite page yake ya Facebook ri maranyihagia hwai confirm kana ni mane ya hwai ni ya hwai wamenya na kene ya hwai ti oragikirire no agikire ya tene ene ndioi na nwekaga muno nikunjuria kiria kitondu wate madeciria atiriri itonda iga ni ya hwairi wamenya ni ya hwai ni ya hwai na wikirite no niwe wikire niwe wikirite no ithio tungimenya tungitekia na kene mane ya hwai tondu kurati katiriri miaka iri mithiru kama na niwega guthoma na patterns miaka iri mithiru ri thomio taure ndahota despite his praises 2 years ago ona thengia kuganwa muno miaka iri mithiru the president silence as his deputy fights for space in administration where he serves as number 2 is waiting hena urito wa gukira gwa president riri Kindiki aranyarirwo gukira kwa mutongoria wa bururi Njoroge hena undu kuroiga tidiri nona mweri wothe wa July urathira president na deputy yake monekete muingine maita meri just 2 na thutha ucio ri Kindiki nake ni amenyete ngemi ciumaga naku na mucie aracoka kuria gwake gwetagwo Irondoni agakora Kachagua Kachagua akamurokera haiya wa DCP haiya Njoroge oi nukuona uria megukena haha mbica-ini ino atongoria aya ni hindi iria Kindiki ehitithirio ni muthenya uria Kindiki ehitithirio Kachagua he ucigo acokagira muno Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua mutongoria wakwa he ciugo gucokera muno akera Kindiki ndukana ine rwimbo kaburi-ini kau kamuru wa nyukwa Njoroge tuthie page 2 guthukire kuna eronino eroka page 2 mbura ni eroka nene muno mwiharirie mwibange na nona iroka hindi no kurambite ukona ngaragu koguo umenyeka mauma ni mathina meri nona inde kwina ngaragu kugicoka nige kuria mbura nene muno ri ndiri kimera nona mbura nene ni guthukia thukagia hathara riu thirikari igwika atia na niyo nyene niyo mane maundu ma thirikari niyo menyo ria gwika ndikanire banga no muratagwo Mheshimiwa Mutahi wa Kagura ni minister wa Gachagua ndikana Mutahi wa Kagura ni murata wako by then ona kene mutongoria ana ndige turiganirwo ni ona Mutahi wa Kagura ri ni mutongoria na ona kene wathonge iga iguru no atike deputy kana president yes hai araiga atiriri our national food security has remained stable
with improved availability and reduced prices for staple foods. Yes. By replenishing the reserves, you are ensuring that farmers benefit from their hard work while protect Kenyans from future food shocks. Tondu menye no na kuraina rĩera rĩũru mũno rĩa brand na iro yagirire na gũkuma no twitaga food basket. No kuma na wa rũgũrũ rwa bũrũri na makĩria mwena wa Rift Valley ya Kĩanda. South Rift gutina kuhota kwaga mbembe. Ona ongero page 3 ri ndona uria kuria Taita kurahanire ona uria mbembe ira hanire no riu Taita kiria mareka ri ni mahimbirie riu urimi wa mucere muno gucia ni maraheo climate smart farming horo wigie mai na Taita kwa gwekwega rogia mugunda ku ndera gwatiriri thirikari yenda kunina thina wa irio forever na maundu tamani mo mundu ta Kalonzo agiroka namo akiaria maundu mari angenda gugeka ni atigirire ikamba-ini kwagia mai tondu njui igeragira ikamba-ini na cigithie kuma Kirima igithie Indian Ocean migunda mingi muno ikamba-ini mamilioni ma eka cia ku ikamba-ini gwikurukagira ku Wajira Taita Taveta na Voi na ku kianda atiriri Njoroge na ni wekaga ni kurehe ndeto ici niki ikamba-ini kwagite mai miake yothe kuma muthungu athie na kuma twagia thirikari ya mundu muiru ri wenda kunjira ikamba-ini mai mau mothe maturite maikurukite kwagaga gwako demu niki ona ngiuria rũĩ rwaikuruka guthi gutwara mai dem Indian Ocean gweka na kuyure mai Indian Ocean nigeno demu yeyura nire kagiriria ti ati no nginya mamwe magathi kiuria kiria ndiuria ni riri miaka ino yothe kuma twagia wiyathi kwaria ma Njorogere itwarie maru iretagwo ma ikamba-ini kwagite mai niki kwe njui igire cikurukagira ikamba-ini na ni njui nene muno rumwe rwitagwo rũĩ rumwe twa Athi River rwakinya na kuria kenda itagwo rugetwo na githungu rugetwo Sabaki ona Sagana kaigere Sagana icoka igathie igatuika Tana River ya ikuruka na kukianda ici ni njui nene muno nikona mai maingi mangi divertwo make demu miene ya ikamba-ini ni twaga thina wa irio na ni ikamba-ini ni kuru kwena migunda ria minene na no nginya twambe twitikire ta Kenya uragweta wega muno Kenya tukoto ya agricultural country nuona mabũrũri ta Ukraine na mabũrũri ta Brazil naki mendagia irio Moi riri ari president to ni ndamukorereire ri nwakorereire Moi president muno ni muno nginyute kanyayo kuma 1 nginya 8 Moi ugaga atiriri to ni ndamukorereire siasa mbaya maisha mbaya siasa mbaya maisha mbaya Moi ni atwiraga uguo haya mucheze siasa mbaya mutaishi maisha mbaya tobie page 7 mwiroreri one President William Ruto niwe president wa gatano wa bũrũri wa Kenya niwe wigite-ini kwa ihinda riri kuratuika atiriri yes tuhende to aruna ahakuhe a President William Ruto ni maracamanirie na maraheo kibarua marerwa atiriri wira uria mugwika munene ri ni muthi mukore mundu wa mucioka mumuikarie thi a join the broad based coalition na andu acio maratumirwo kuri two loyal allies of Kalonzo loyal allies andu eri aria Kalonzo etikitie nendete muno ally ti mundu wa uguo nio mareri ndetigira orata tondu riri we ni uri arata ungitumirwo wire mundu tondu wagerera hari uyu ni nguiga of course na jigue taru gituma kama wala net kana tume mwalimu Jagon kana tume Joka gukire mundu gitumirwo ndo wagweta ri ndike ndamba kwiyuria ati maria twati cio maratumirwo marerirwo muthie mwaririe mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka can you stacokera ringi acio maratumirwo Ruto's inner circle andu hakuhe muno wa president nende muigiria giti na Kalonzo no atuike running mate wa Ruto kudaja heko Kamau tabetigererie kwaja ehe udwerwo tell Kalonzo that he is now old, he should join the government and for the next 5 years work for the people of his region. Taura kau tikarito Kalonzo asero 1951 ndio 51 kana 53 koguo na miaka 70 either 2 kana 3 koguo akerwo wi mukuru ukaturuta wira kahinda ga kamya ketano uyu urutire andu aku ki we utwarire andu aku kanyamu tondu kuratuika atiriri thikiriria andu aya ODM ri marendwo ri ati matuike running mate wa Ruto kudaja hiko ri matire na kura na kurehe ngatheti matire kama ishokera hano ati andu aya ODM ya maraugirerio kurakiririo ati matuike running mate ri matie kindu kurehe
Mundu rone. Mundu rone gogi. Atiga gutheka. Mundu ni gutheka ni kwega tondu riri gutuma tuone ati no cio iga matire o mbere matire kura matire kindu mena kio mekurehera ruto na president ararora guthurwo na no na kureria igoka tondu kirima ni kiangathirie riu kuroneka atiriri nigetha president acoke na njira huthu no arutire wira na Kalonzo Musyoka na Kalonzo ena kura aratake yakwe muno yes no Kalonzo nageretie guitiriria mĩerio mai maheu ni aigite ndagwitikira we ni muramuona gatheti rauga atiriri it is this development that Kalonzo's absence from the frontline rally circuit has fueled speculation. Mona Kalonzo thiko ici acha taruhirira ka micamani ni opposition Gachagua rathite kuria Meru ri ni muramuonire ni muroni wa Musyoka acha o muteti angiago ni kuga atia that's a statement weko where are you yes we mwana weba weba mwana weba no ni kire kiangania Kenya mbethe ringi na ndukaigwe ni uru ati amarendwo mateithiririe Ruto na marendekithio audio ati kina arakarake ona ki matie kindu kura cia ODM ciari na Raila Odinga ti aya amatigirwo matie kindu makurehe na nikona Sifuna arendwo tondu Sifuna ne hathire na ni akuire kienyo kira kinene kia mugate kwa ODM ni onire president William Ruto arari Kitui ni oraririkana president arari Kitui mureci arari gwika atia na kama guti arari gutindika wa Musyoka marute wira hamwe kama uyo gitumiro he andu gitumiro ono gwagwei of course ene muno guti mundu tari andu ake hakuhi ni hari tarenda kumanirira kuga no nau no meho mundu ngimwira uthiwira kama uo no na njigwe ana niko mundu ngitumwo kana ugerere we ungore ngwire tondu wagerera hari uyu ri uguo kwendaga ni ngwika kindike witu ri na ngumwita witu no waguku gwitu kindike witu kuratwika atiriri Kindiki has highlighted his loyalty ni mundu wa hakuhi ni mundu wa kwihokeka reliability ni mundu one kigone kiu and diplomatic style of leadership as his greatest assets ti mundu wa ngui one no ri siasa ni numbers ni andu na Musyoka ni ari andu ake ini na kuratwika Kalonzo ena andu ingi gukira any other ODM luminary kureria Kalonzo ena cio nicio cingituma president na ciake ciko cigikaboire kimwe one andu arona ODM maratinda makirwo ni ithere matire mundu ni wa Musyoka mundu ni wa Musyoka Kalonzo no ngihonokia Ruto ha ndake na ni araririo ni atumaneirwo ona mubuga kapserete atagwo Oscar Sudi arera Kalonzo duke ma woi duke tu duke nukuona Kalonzo tangithie akatwaria ma ndu ni mutongoria na ni itu aya andu aya othe ni itu ni urona Kalonzo tangitikira kurutaira na president we ogeciria ndaguthikiria fiu ndingeta kucoke kana gwitikira warora ari we ureciria atia Kalonzo Klora history ka turore future ka turore present riu nurona tugirora past ri etumuro tumuthime no ria nekana ukabere ha tugimura no muthiri na tugimura na future ri tondu igwa nginya he maramwira atiriri miaka 5 ungiuka he president ri president ri miaka 5 ri wina chance ugithi kwa mugathaniro utuike running mate ri ugweterera miaka 10 na matuko no mae na ni ukurire no na ni ukuri ni ukurire matuko no mundu na nduko ndikenda kura kire kigya kuri ingiti ucokera ricokira maundu maigana tungirumirira past yake uri anekana tumwiri ni we ihuriria tungihuthira umuthi hari arona tondu arona thaici niguo ena chance nene ya gutuika president ri ndei ihuriria haya tungihuthira future gutuike dana heo ri agitera miaka igana 10 ona hau ari ti hega rugama page nikurekia turarikia nigetha twamukire ageni tarugama page 16 mubunge muthure wa All Kalau garana yakwa Sami Douglas Kamau wa Weru Godho umuthi ni thazi tukumita Kamau rira riki conference tungiamwita kama jerogeru Kamau twe bunge hena Kamau uyu wa Kalau na hena Kamau wa Kigumo na ona gukena Kamau wa Munyoro yeso kama Munyoro na Kamau Murango na Kamau wa Murango acio ne Kamau kwera Kamau nyingi muno bunge na ithio founding father of the nation na Kenyatta etagwo Kamau it's good to clarify ukamalirikanagia maiki oikaraga ukamalirikania tondu andu ni mariganagirwo ukamalirikanagia ati mzee Jomo Kenyatta etagwo
Kamau atiriri nä Kamau å ngä Kamau Kamau nä ingä Kamau Kamau Mr. nä magä ke gä thikai Kamau ciothe ngwä re Kamau å ngä prominent Doctor Stanley na å rä a witå na chairman SK ona baba wa Kei Kamau yes ona baba wa Kabogo ketagwo ate kweli rä u rä tambe å thikä rä rie Kamau akondira hinya Kamau iyo muthenya å rä a må ndå gä two Kama arehithagio kå rä a mbunge rä araimagarä tie nä ndä marekä te tå goti twa ngirini na å ndå mwe wa mwanya må no rä tå goti tå nä tå rarehire thä na kå rä a mbunge speaker araugire ndakana mone na tuo rä ngä ndiä nä kä speaker å yå watangura rä atä nä matikanekire nguo icio cia ngirini rä ngä ningionaga South Africa marema au kana kiama giake mekiraga nguo ciake cia red tiguo herangi mekiraga na tutigio hinga tondu riri Kamau miaka igana ona mithiru ri hindi akawanjikwo atuikire mumbunge ri andu ra mokire mbunge mokira na tai cia yellow aguka kwihiti I remember very well nigucoka gucira wa mwega ta wamo murataguo John Kiario wadagureti South no orerire speaker atia mekirite nguo cia kiama nona hindi akawanjikwo hotire ithe matecindana na mundu wa Jubilee ithe ndakihotire gitagati-ini ga tamu kwari tariu thutha muthuri uria witagwo Koinange gukua uhuruka na kwari hinda-ini tariri ona aka mbunge ri aria mamumagaririe ri na nĩgetha mundu athiacarie mbica mekirite tai cia yero nĩ gukirwo atiriri mundu wothe ndakanoke na party colors kuria mbunge no riu undu uria rakenia no riri Kamau gutinie hanini na nĩ rĩ utagakorwo wĩrĩkĩte kĩndũ kĩhana gĩa party colors tondu party colors nĩ nyingĩ ũgĩkĩra tai ya blue ni Wiper Ogekira tai ya red ni Wiper ni Jubilee ogekira tai ya yellow ni UDA ogekira tai ya green ni DCP bas riu ri ona ndore ukungania muno na mwecimu wa ngotho ri araumire kwa Olkarau na ngari ya matatu ndanoka na mirao aroire matatu na ndiamenya ni sako iriku iyo iramukuire arokire na matatu kuma Olkarau nginya Nairobi akinya gwa rake amukiro ni atongoria aratwarwo bunge arehitithio hau neho John Kiarie mubunge wa Dagoretti South murata wa gite kia mbere wa Njoroge wa Githĩnji arerire speaker wa bunge aya mehumbite nguo cia kiama speaker rauga ndakana mona ringi uguo Rubani matioke na green matikane humbe uguo niguo speaker ngoro ni watho gwikirwo bunge ri wikirwo kuri mundu wothe ni wanyita ii ndwakorwo we andu amiru ri ni mena ihoya page ni mathondekete igongona ria mitha ria kuhoera mira nona andu akuria kundu gugwitwo miru ni ndamona ni arata kwa muno ni maraiga atiriri ni maretana na iguru ngai ahonokie mira mena igongona inene kuria Maili Tatu Stadium Igembe mweri nya wa kenda to seek divine intervention tondu maraiga mumera wa murari ni urahana to ngihuka na riu marenda gwitia uteithio kuma na iguru na muro uyu ni urahurwa muno mumera ucio riu muthenya ucio mira igatuo ithio na igongona ine to seek divine intervention marenda ngai oke na ndagatumane ateithie andu ateithie mira koguo no tuthina murati na handu uhoerwo ndioi tondu murati wa kwendio murati na ndwagire ukorwo wa biashara murati no ukorwo wa kura itagwo ndathimi riu ri ndenda undiga na athuri atatu na mathia mari atatu ta mahiga matatu ma riko Chairman Mufuri MD Karori na Macharia CEO acio ni akambuni itagwo Top Care Lands Kenya Top Care Lands Kenya andika hau Top Care kambuni ya fatana ya goro muno Lands Kenya Top Care Lands Kenya makoragwo ku makoragwo ria Roiro na kirakiraga ungegerera fareno ya guthina gukuguo gwitagwo atia na gukuguo riri Kamaki serie ona kariga Top Care kamba ona kagamba megari nyingi cia gutwara andu no ona no utwara na weika ukwirwo back left utwarwo thi wone broti ucagure ucoke wabici uke mwandikanire na uri raji kwa Top Care no kuire tha mugwanja uthie twaro coke wa tajuriria kiuria kimwe kuri atongoria a Top Care Chairman Mufuri CEO Macharia na MD Amos Karori tajuriria atiriri igikorwo itari na mbeca baribari 500 ri for example tugene kia maredia 500 ri no twandikanire nao ndimaneage kahora
nginya ndaigania mbeca ngathi gucagura broti kuria ngwenda. Very good. Ati kodo na mbeca ciothe ifai rekenya kana githungu nigetha. Tondu hena murata wakora njiri atiriri acokanagiriria mbeca ciakinya 200,000 ri hagoka undu akahuthira. No kurono ne handu agicineanaga handu ategucikinyira. Muico ri ciakinya ciake athie cagurire kia. Very good. Tuna nikio gwajia na kio moka. Tutige nao mwe gucoka nao. Tugucoka na chairman wa KTDA mutongoria ugitwa NOC Njeru tukiaria cia macani ithari ya thaa 2. Asante. Turacoka no memerekia muri hetu ndakwira turugamirwo ni kambuni ya Top Care Lands Kenya koguo ndugathi haraya ni turacoka thutha kaida gatari. No kimageithia muno. I will say hi to them. Oh yes. On your behalf. Ni andu afata. Ni andu itwa inoro rucini. Ni hega ni giaku. Asante.